kĩeha mũno rĩ ngathĩti-inĩ rĩ nĩ rũgano rwa mwanake ũrahoya mandagĩtarĩ mamũrage. Nĩnguonete rũgano-inĩ, nĩnguonete story ĩyo. Arahoya nĩ kũrĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo mass killing, atĩ mũndũ oragwo ateithĩrĩrio gũkua na njĩra ya gwethecwo cindano nĩgetha athirĩrwo nĩ ruo. Kenya tũtirĩ maũndũ ta macio, no nĩ kũrĩ mabũrũri marĩ atĩ ũngĩrwara mũrimũ na mũrimũ ũyũ ũrware mũno na gũcoke ona kũrĩkana mũrimũ ũyũ ndũrĩ ndawa. He mĩrimũ yũkaga na nĩwamenyeka wega ndũrĩ ndawa na nĩwamenyeka mũthiro waku hihi no gĩkuũ kĩrĩrĩkĩrĩra. No rĩu ningĩ mũthenya ũcio wa kũhurũka ũngĩgakinya ruo rũnene he andũ makiugaga atĩ no magũteithĩrĩrie nĩgetha ũrĩre ruo rũu. Kenya tugaga muoyo nĩ wa Ngai na nĩguo koguo tũtirĩ maũndũ ta macio. No ndathoma rũgano no mwanake ũcio mandaigua kĩeha tondũ mũrimũ wĩtagwo sickle cell anemia. Ataramu nĩmakĩũĩ no matũtarĩrie, no ũndũ ũmwe ndaigua ngĩthoma rũgano rũu atĩ ũyũ nĩ mũrimũ wĩ ruo mũno. Nĩ cells ciaku cia mwĩrĩ cioyaga ga-shape gatahana nomo, na koguo nĩ ũndũ wa cells icio gũkorwo itihana nomo atĩ wĩ ruo mũno no ũnyitwo nĩ ruo mathaa na mathaa na mathaa ruo rũhana tarĩ rwa gũcinwo nĩ mwaki. Na rĩmwe ona tiga mathaa atĩ ruo rũu no rũkũnyite rũtegũtigithĩria mũthenya na mũthenya ona ũgakoma thibitarĩ gũtarĩ ũndũ ũngĩ no ruo na mathĩna marĩa mangĩ mokaga na mũrimũ ũyũ. Ruo rũgakũnyita ũkahana rĩu nginya mũndũ ũbũgũga nĩ ũndũ wa ruo. Na hamwe na mathĩna mangĩ maitho nduonaga wega, no ũgĩe stroke, fever, maũndũ macio mothe. Aroiga ruo rũu nĩ rũkĩrire niĩ nĩ ndeithĩrĩrio. Ena mĩaka 26 na aroiga mĩaka-inĩ 26 ndarĩ ahurũka. Atũrĩte na ruo gũtheri. Akoiga aca rĩu niĩ mĩaka 26 ndirĩ ndakinya handũ ta haha, no rĩu nĩ ndaigua hapana kaba rĩu ndeithĩrĩrio njeherere muoyo ũyũ. Na to Kenya gũtirĩ ũhoro ũyũ rĩu rĩ, na ndagĩtarĩ a Kenya na matingĩcainĩkĩte kĩu ũrenda gũthiĩ Belgium nĩgetha makĩmũteithĩrĩrie kũmũhurũkia eherere ruo rwake. Nĩ rũgano rwake no mũno makĩria no korwo ũrateta wĩna mathĩna tondũ no korwo thitima nĩ ĩkĩrĩ nenge, no korwo ndũnarĩa kĩrĩa wendaga, maĩ gũtirĩ, to korwo na mwana waku we sawa ndarĩ na ruo no nĩ akĩingatĩtwo thukuru nĩ ũratetia nginya Ngai rĩu. Kaigua ũrĩa gũtiganĩirie ũkiuga Ngai nĩ andiganĩirie mwathani nĩũramenya nĩ tũrarĩire. Niĩ ona ndikoragwo na nguo njerũ na maũndũ macio tamba we ũrie ũtananagenia Ngai na ũhoe mũno no here kana we wĩna thĩna ũhana ũyũ wa ruo rũhana gũcinwo nĩ mwaki mĩaka 26. Reke tũcokagĩrie Ngai ngatho nĩ maũndũ marĩa mekĩka ona makĩoneka kama matarĩ mega kũrĩ andũ mangĩkorwo mena thĩna mũnene gũgũkĩra. Of course. Ũngĩonio mathĩna ma andũ no wone thĩna ũcio wĩnaguo tondũ rĩu we nĩ ũroiga atĩ niĩ thĩna wakwa rĩu anga niĩ no ndĩrutire muoyo tondũ nĩ ndĩratigirwo nĩ mwendwa. Kwaje wagirwo kũhũrwo iko. Wewe kwĩra twagwa sana. Kana nĩ aragũtunyire thimũ arakũgũrĩire. Kwĩra andũ wĩna mathĩna serious. Tũu twaku nĩ tũthĩna peti. Just hold on. Tiga gũthiĩ kũigua atĩ rĩu anga harĩa ndakinya rĩu nĩ ndĩrahingĩirwo nyũmba. Rĩu niĩ ndingĩthiĩ na mbere mũtũrĩre ũyũ nĩ wanginya mũthia nĩ ngũkue tondũ ndĩrahingĩirwo nyũmba. Ũyũ nĩ mũndũ mĩaka 26 atũrĩte na ruo. Oh my God. Ngai aromaririkana andũ acio na kĩũra megwĩtua. Ngai aromateithia mũno. Especially no gĩkinya family yao rĩu me hau. Manaona mũndũ wao ena ruo rũrũ gũtirĩ ũndũ mangĩka matingĩhota kũmũteithia nginya agakinya handũ akoiga rĩu kaba gũgĩkua. Nĩ thaa igĩrĩ tiga